Mũthenya wa kerĩ wa kambĩ ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Lamu wambĩrĩirie na mũcemanio na andĩki a mohoro kũrĩa atongoria a ngwatanĩro ĩno matarĩirie makinya marĩa megũtacũkia thutha wa mũbango wa gũcenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI gũthikwo nĩ igoti rita rĩa gatatũ. Our members at the National Assembly are moving a motion compelling the Auditor General to undertake a forensic audit on all public funds spent in the illegal process from inception to date. Atongoria aya no mongereire atĩ megũtindĩkĩrĩria arĩa othe mahĩtũkirie mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ mũbango-inĩ wa BBI nginyagia matigĩrĩre atĩ nĩ matacũkĩrio makinya ma watho. Kenya kwanza! Kenya kwanza! Makĩhungura matũũra-inĩ matiganĩte ma kaũntĩ ya Lamu kuha mũingĩ matinahitha mĩrũgamo yao mĩrũrũ ĩrĩa matũire manyitĩrĩire kuma rĩrĩa President Uhuru Kenyatta mageithanirie na Raila Odinga na thutha-inĩ rĩciria rĩa gũcenjia watho rĩgĩthugundwo. Amekuja akakoroga serikali yetu, ile chama ya Jubilee ikasambaratika, serikali yetu ikapata matatizo, ile mpango tulikuwa naye ya Big Four ya ajira ya vijana ya nini ikapotea, akatupeleka kwa mambo ya rege. Sasa rege ndio hiyo imepotea. Wakenya watapata afueni. We are not going to hear those irrelevant, irritating noises from those characters. Nimeambia hawa mabosi wetu, nimeambia bosi yetu William Ruto na nikaambia Weta na Mudavadi wakae kando. Hii mzee akianza kujiapisha, waachie yeye Ndindi Nyoro mwenyewe. Na kwa kaunti Nakuru mwahũngĩ wake kwanza President Uhuru Kenyatta ahoya ũrekeri nĩ ũndũ wa gũthiũrũrũkia akenya mũbango-inĩ ũrĩa igũgĩte warĩ mũgarũ watho o wake wa mbere warĩ wa kũgitĩra gatiba na marĩa makuĩte. Wewe upate nafasi uombe msamaha wa Kenya kwa kutumia bilioni 50 kazi ambayo haina maana, ambayo ilikuwa ni kutafutia nyinyi viti. Tukakwambia hii maneno hakuna pahali itaenda, ukakataa kusikiza sisi. Sasa ndio hiyo aibu umepata. Hata hii project unaita Raila unataka kulete itaanguka vile BBI imeanguka. Kweli ama uongo? Big Brother Initiative, BBI, rest in peace. The Handshake Brothers loved you, but Kenyans, Supreme Court, and God hated you more. Rest in pieces. Kũgũa gwa itanya rĩa gũcenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI kũronekana ta kũgũkorwo kũrĩ irio cia ũteti kũrĩ ngwatanĩro ĩno ya Kenya Kwanza kwa ihinda. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.